Uliko? Hello, hello. Wow, wow. Cha kwanza tupanguze camera. Then we will explain how Thon Melon. Uria Thon Melon ikuraga. Kaingĩ andũ matiũĩ ũrĩa Thon Melon ikũraga, no ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmuonia ũrĩa Thon Melon ikũraga. Ngwĩhoka nĩ tũronana no kũroneka gũkũ kwĩna matu, gũtirĩ na riũa ũguo mũno. Ndĩrageria kũ work out na ũrĩa tũkuona. Ũguo reke ngũtware rĩu kwĩ mũgũnda witũ. Continue to share nĩgetha rĩu nyingĩre mũgũnda njoke nguonie ũrĩa Thon Melon ikũraga. Wow. Kĩrĩu tũingĩre mũgũnda. Ũrori wa njũng'wa diaspora. Njũ andũ aingĩ marona ngirini makarigwo Thon Melon nĩ mwena ũrĩkũ. Na ũgĩthiĩ mũgũnda ũthiĩ wĩkĩrĩte kĩrĩa cia mũgũnda, ũgekĩra gumboots. Na tondũ ndĩrathiĩ kũhutia Thon Melon, ndĩrenda gũthiĩ gũkuonia ũrĩa ĩkũraga. Nĩ ũkuona moko-inĩ makwa ndĩna gloves. Koguo reke tũtwarane wone ũrĩa Thon Melon
ikuraga. And share kindly tuonie andu uria thorn melon ikuraga. Nda kuonia thorn melon ikuraga. Kenyingire mugunda kuonia thorn melon ikuraga. Wale wajunga diaspora riu kuonia uria thorn melon ikuraga na nije ndakora no nginya ukorwo na gloves nigetha mahuti maya ni macinaga maya ma thorn melon wakorwo na gloves ugakorwo gwatira thorn melon cihandĩtwo na straight line kana cihandĩtwo na mĩhari. Koguo thorn melon ri ikuraga ta irenge. Thorn melon ikuraga ta irenge. Uguo urona ici ciothe ni thorn melon. No thorn melon ikuraga ta irenge itagwo mumea wa thorn melon uthiaga ta irenge uria irenge ritambaga. Koguo riu ningwenda turore tuone uria thorn melon cikuraga na thorn melon citu cikuraga guku thi. Koguo reke ni tukuinamia kamera itu tuthi na mbere na kumenya uria thorn melon ikuraga na uria ukiota kuhanda thorn melon. Na thorn melon ni maundu maingi. Thorn melon ikoragwo na maundu maingi. Ugumihanda witĩrĩrie maĩ ndawa maĩ maingĩ ikihandwo na ningĩ ni icokaga igathi na mbere ni yendaga ndawa ũngĩona ni yahĩa nĩ mbaa ukamĩhũra ndawa ni yendaga ukamĩetha ũkarigĩka. Wona ũguo ĩnenehete rĩu matunda maitũ ma thorn melon aingĩ nĩ marĩaga thorn melon no matiũĩ ũrĩa ikũraga. Reke rĩu tuthiũrũrũke na inyuĩ ndĩmuonie ũrĩa thorn melon ikũraga. Mũrori wa Njũng'wa Diaspora Television tukuingira mugunda witu thĩinĩ kuria tukorwo tukiona uria thorn melon ikuraga na uria ungihota kumihanda gwaku mucii. Na ni mukuniwia rathi mugunda uyu wakwa at bit ni muinamu no turagietha location njega ya guhota gukuonia wega. Mugunda wothe wihurite thorn melon. Na ngibatara na thorn melon no ni inbox hau o ni ngukuonia uria thorn melon ikuraga. No reke nyambe ngutware mwena uyu ungi wakwa wone thorn melon uria ikuraga. Riu mwirori wa Njũng'wa Diaspora ngwihoka ni ukuona riu nigetha nguonie wega. Ke njikurukie kamera yakwa tondu ndienda urirwo ni undu ona uriku. Ndienda urirwo ni undu ona uriku. Nigetha mundu wi hau ungienda gukuria thorn melon. Riu ni ndienda riu tuthi nawe nguonie uria thorn melon ndagukuonia uria thorn melon ikuraga. Ngwihoka ni murona riri haha ni itunda ria thorn melon. Thorn melon ndakwira ikuraga ta thorn melon ikuraga ta irenge uria rikuraga. Riri nirio itunda ria thorn melon. Kaingi andu ni maririaga na makauga thorn melon ni ya gutheria thakame ĩ sawa niri kuri mugaga itunda riu ni riega ni teithagia guthambia thakame no ndirakwira ni riega biu na niguo. Reke nguonie itunda ria thorn melon iria rinenehete. Riu haha ni tuona rimwe riu itunda ria thorn melon. Koguo wariona mugunda bara ndukarigwo rikuraga. Ke nguonie uria itunda ria thorn melon rikuraga. Riu ni itunda ria thorn melon nirio riri. Niguo ndakorwo ndakwira itunda ria thorn melon ritiri wira muingi. Ni ndakorwo ndakwira ugika mugunda kana gumboots kana gloves tondu mahuti ma thorn melon wa mahutia bare hands uingi mahutia itari na gloves ni mekunjina. He uria macinaga mundu ta ihuti riria ritagwo njegeni. Koguo riu niguo thorn melon itu ikuraga uguo na makuraga na thi. Nikio riu wona ndakwira ndagutwara mugunda-ini witu ndakuonia mugunda witu ri hana ndungihota kumenya thorn melon ni ha. Mau mothe iyo yothe ni thorn melon ihanditwo. Na the best part of it ni ati thorn melon ndiri cost na ndiri ati struggle ya kuhanda. Thorn melon kiria wikaga no kumitiriria mai, kumihe fertilizer na kumihe ndawa. Kuyoka no murona uria turathi no murona uria ikuraga. At first thorn melon itagwo
ngũ iria itagwo no wĩite na mĩhari, no wĩite na marima, na the more wamĩtumania rĩu ta ĩno ĩ gũkũ nĩ ndumanu, ũngĩrora ũguo nĩũrona nĩ ndumanu, ke nguonie, ũngĩrora ũguo nĩũrona thorn melon itũ nĩ ndumanu, na ndũngĩgĩa na handũ ũkuona atĩ hena handũ ũngĩona. Nĩndĩrageria gũkuonia ngakuonia wega, ndũngĩhota kũmenya harĩa thorn melon ĩrĩ, no ndakwĩra rĩu ndĩ ta haha nĩgetha ũmenye harĩa thorn melon itũ ĩrĩ. Ĩyo yothe nĩ thorn melon, yothe nĩ thorn melon, na nĩgetha ũmenye harĩa thorn melon itũ ĩrĩ, kĩrĩa nĩkĩo ndĩrakũrehe ũguo ngakuonia. Ndamũrera mahuti maya nĩmarathiĩ ũguo magacina mũndũ, kĩo ndĩrakwĩra ndũgoke mũgũnda wa thorn melon na ũgakuona, ndũgoke ũtarĩ na gloves, nĩgetha ũ prevent moko maku, na nĩ wega nginya kwĩmenyerera, nĩ wega nginya gũka wĩhumbĩte wega na nguo cia mũgũnda, ũgoka wĩohete gĩtambaya, ũgoka nĩgetha tondũ woka mũgũnda. Koguo no ũcie, na mũndũ ũngĩenda kuona thorn melon ũrĩa ĩkũraga, ĩyo nĩyo thorn melon itũ, na ũũ nĩguo ngũmwĩraga ũhoro wa. Na nĩwona mũgũnda wa thorn melon ũyũ witũ ũhandĩtwo wĩ wa thorn melon peke, tũti intercropete, gũtirĩ kĩndũ tũ intercropete, no mũgũnda wa thorn melon, koguo nĩwahota kuona ũrĩa thorn melon ĩkũraga. Na he mũndũ ũngĩũria, he mũndũ wakorwo ta rĩngĩ agĩũka thaa ici no ũrie itunda rĩa thorn melon nĩ rĩrĩkũ. Itunda rĩa thorn melon rĩrĩ haha nĩrĩo rĩrĩa andũ aingĩ metaga itunda rĩa gũthambia, andũ moigaga nĩ rĩa gũthambia thakame. Na itunda rĩa thorn melon o rĩrĩ o ũguo ũrona ngĩkuonia rĩrĩ, ũguo nĩguo rĩkũraga na rĩkeruha. Koguo rĩkũraga, nĩkĩo ũiguaga rĩtagwo thorn melon, rĩu rĩkũraga, na ũguo nĩguo rĩkũraga. Rĩkũraga ũguo, ngwĩhoka nĩmũrarĩona wega, rĩkũraga ũguo itunda rĩu, magathiĩ na mbere na gũkũra, rĩu mũgacoka, nĩkĩo ũtangĩhota kũrĩona wathiĩ ũguo, nĩ ũgathiĩ ũkona thorn melon ĩthiaga ũguo, ĩkũraga ũguo ĩtarĩ na maũndũ maingĩ. Na reke nguonie ũrĩa thorn melon ũcio twĩnake hau nĩ no camera person witũ. Mũgũnda ũyũ witũ twĩna nginya, tũkire tũrĩ ithuothe, ngwĩhoka no mũrona twĩna mũirĩtu ũngĩ twĩnake mũgũnda-inĩ ũyũ witũ, no tũrathiĩ na mbere na kũmuonia ũrĩa thorn melon ĩkũraga. Koguo rĩu ndĩrenda gũkuonia thorn melon ĩkĩruha. Aingĩ nĩmuonaga rĩu matunda rĩu rĩrĩ thorn melon rĩrĩ rĩu maya nĩ kwĩruha mareruha, maya nĩ kwĩruha mareruha, na rĩu nĩwona ũrĩa mathiĩ makĩruhaga, ũguo nĩguo thorn melon ĩkũraga. Na hihi ũngĩenda gũkũrithia thorn melon, he mũndũ ũngiuga thorn melon nĩ ĩrĩ ngarama, aca, ngakuonia wega, ndĩrathiĩ ngĩkuonagia wega ũrĩa thorn melon ĩkũraga. Ĩno nĩyo thorn melon. Koguo andũ nĩmarĩe thorn melon. Thorn melon nĩ itunda rĩega mũno, nĩ itunda rĩtheragia thakame, nĩ itunda rĩkoragwo rĩ rĩega, ti itunda o ũguo, nĩ itunda, na ndakorwo ndakwĩra mũgũnda ũyũ witũ tũti intercropete, gũkũ guothe nĩ thorn melon. Thorn melon ĩkinyĩte nginya mũico, na gĩtũmi gĩa kwaga kũ intercrop nĩ kwenda kũmenya ũrĩa thorn melon ĩngĩruta wĩra na ũrĩa ĩhana. Rĩu koguo nĩngwenda rĩu we take our tour, tũthiĩ nginya o kũrĩa mũico, nĩgetha rĩu muone ũrĩa thorn melon ĩkũraga, tũkĩmenyaga matunda ma kũrĩa mũico ũrĩa matariĩ, ũrĩa mahana, na ngwĩhoka no mũrathiĩ mũgĩthomaga ũndũ mũkamenya atĩ itunda rĩa thorn melon rĩtikoragwo na wĩra mũnene. Koguo let's take our tour. Reke tũthiĩ rĩngĩ na mũico wa mũgũnda tũkĩũragĩra ũrĩa thorn melon ĩhana na ũrĩa ĩkũrĩte. Koguo reke tũthiĩ hamwe and take our tour and tũmenye ũrĩa thorn melon ĩkũraga. Na ndĩrĩ ũritũ, ndakorwo ndakwĩra thorn melon nĩ itunda rĩmwe rĩrĩa rĩkũraga na njĩra ya raithi. Thorn melon nĩ itunda rĩkũraga na njĩra ya, thaa ici kwĩna mbura gũkũ, thaa ici kwĩna mbura, thorn melon nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũkũra, na ĩgathiĩ na mbere na kuoya riri wayo. Koguo maya mothe tũrakuonia nĩ thorn melon, na ndakorwo ndakuonia reke tũrũgamĩre haha nĩgetha mwĩroreri wakwa ngerie kũmuonia wega
Ndakorwo ndakwĩra ũrĩa thorn melon ĩkũraga. Ndakorwo ndakwĩra thorn melon ĩkũraga gũkũ thĩ. Thorn melon ndĩrenda kuga kana maya ma mwena ũyũ nĩ makũrũ. Na rĩu reke nguonie tondũ mwĩroreri no ũrigwo ndĩrakwĩra atĩa, no ũrigwo nĩ mahuti ũrona. Ndĩrenda gũkuonia ũrĩa thorn melon ĩkũraga. Tondũ hihi ta rĩngĩ ndũrĩ wona thorn melon ũrĩa ĩkũraga, ndũrĩ wamenya ĩkũraga na njĩra ĩrĩkũ, ndĩrenda gũkuonia nginya kũrĩa ĩkoragwo nĩgetha ũmenye. Thorn melon by the way, in fact thorn melon ĩkũraga ĩ thĩ. Thorn melon ĩkũraga ĩ thĩ na ngwĩhoka nĩ mũrona, ngwĩhoka nĩ mũrona, ndĩmũtwarĩre close. Rĩu nĩ itunda ritũ rĩa thorn melon nĩrĩo rĩrĩ, nĩrĩo rĩrĩ. Kũrĩ arĩa moĩ thorn melon, ĩtagwo thorn melon tondũ nĩraigua nginya ĩyo ĩna tũmĩigua. So we are taking our tour. No tũrathiĩ na mbere na kuona itunda rĩrĩ rĩega rĩa thorn melon. Itunda ndakwĩra rĩtakũraga, rĩkũraga na raithi, itunda rĩtarĩ stress. Itunda rĩtarĩ stress gũkũria, itunda rĩtakoragwo na maũndũ maingĩ. No itunda rĩega mũno. Na kaingĩ ndamwĩra kĩrĩa kĩratũma njoke na gloves thĩinĩ wa mũgũnda witũ nĩ gũkorwo atĩ mahuti maya ma thorn melon nĩ maracina mũndũ. Koguo nĩ ũbatiĩ gũka wĩna gloves, nĩkĩo ũrona ndĩna gloves guoko, nĩgetha ũkahota kũmahutia nĩgetha ũhote kũmenya kũrĩa itunda rĩrĩ rĩrĩ. Koguo no tũrathiĩ na mbere, ndĩrathiĩ ngĩethaga harĩa hena kĩrĩa, hatarĩ na riũa rĩingĩ, nĩgetha ngamuonia itunda rĩrĩ rĩa thorn melon. Itunda rĩa thorn melon nĩgetha ngamuonia wega, ũkahota gũthoma. Mũthĩ njugire ndĩmũthomithie hanini ũhoro wa ũrĩmi, mũkahota gũthoma na mũkahota kũmenya itunda rĩrĩ ũrĩa rĩkũraga, kũrĩa rĩkoragwo na rĩkũraga kũndũ kũhana atĩa. Itunda rĩrĩ ritũ rĩa thorn melon, but as long as nĩrĩgĩe na maĩ, na as long as nĩrĩone maĩ, itunda rĩrĩ rĩtirĩ thĩna na rĩtirĩ maũndũ maingĩ. Koguo bata nĩrĩone, ngwĩhoka nĩ mũrona ũrĩa rĩhana. Ngwĩhoka mwĩroreri witũ nĩ ũrona ũrĩa rĩtariĩ. Rĩrĩ nĩrĩo itunda rĩa thorn melon. Ngwĩhoka nĩ ũrarĩona, rĩrĩ itunda rĩa thorn melon nĩrĩo rĩrĩ. Ũguo nĩguo makũraga, bata no maĩ na makũragĩra thĩ, ndakoragwo matambaga ta kĩrenge. So that is it. Kwa mũndũ angĩenda kũhanda itunda rĩa thorn melon kwao, you're welcome. Maya nĩmo matunda, ndakwĩra makũraga ũguo, no itunda rĩthĩ, itunda rĩthĩ such that itunda nĩrĩo rĩrĩ. Reke nguonie wega, itunda nĩrĩo rĩrĩ, ũũ nĩguo makũraga, itunda nĩrĩo rĩrĩ haha. Gwĩka hena riũa, reke ndĩmwethere handũ hatarĩ riũa, ndĩmuonere itunda rĩa thorn melon rĩkũraga na njĩra ĩrĩa rĩkũraga nayo. Tondũ ndakwĩra kaingĩ itunda rĩrĩ rĩtirĩ stress kũrĩkũria. Na nĩ very convenient, rĩkũraga kũndũ guothe, kũndũ as long as kũndũ kwĩna maĩ. Ũguo nĩguo rĩu rĩhana. No ũmenya thorn melon harĩa ĩrĩ, wageria kũrora. Rĩu ta rĩu ũkona rĩu gaka nĩ hĩndĩ karakũra, gakũraga ũũ, ũũ nĩguo gakũraga, rĩu gaka no kana, gaka ũũ noguo rĩkũraga. Gathiĩ na mbere, ũkona ũcio nĩguo mũgũnda witũ wa thorn melon. Mũgũnda ũihũrĩte thorn melon, na thorn melon nĩgũkorwo ngĩkuonia nĩ itunda rĩrĩkũ. Reke rĩu hote rĩu gũgũtarĩria wega. He mũndũ ũrona thorn melon, rĩngĩ ndahota kũrĩona clear. Koguo reke tũcoke harĩa, nĩgũkorwo ngĩkuonia thorn melon. He mũndũ ũgĩkorwo akĩũria thorn melon nĩ itunda rĩrĩkũ, ta rĩngĩ ndũrahota kũrĩonera thĩ,
reke rĩu nguonie ndĩrĩtuĩte kũmenya thorn melon nĩ itunda rĩrĩkũ. Mũrori wa Njũng'wa Diaspora, mũrori wa Njũng'wa Diaspora Television nĩngũgũtwarĩte mũgũnda mũthenya wa ũmũthĩ kuonia itunda rĩrĩ rĩtagwo thorn melon. Itunda rĩtarĩ stress gũkũra, itunda very convenient. Rĩu twoka haha tondũ riũa nĩrĩamba gũthirathira, ngoka ngakuonia clear rĩu ta rĩrĩ nĩ rĩru, nĩrĩreruha. Ũmenya rĩreruha rĩanjia gũ change colour, hau nĩho ũmenyaga itunda ritũ nĩrĩra mature. Rĩu ngwĩhoka tour itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ wahota kũ understand ũrĩmi wa thorn melon. Rĩu nĩngũkuonia itunda rĩrĩ rĩa thorn melon ũrĩa rĩtariĩ na nguonie rĩu nĩrĩo itunda ritũ rĩa thorn melon. Nĩ kwĩruha rĩreruha koguo rĩrĩ no rĩrĩo, na rĩrĩ nĩrĩo itunda ritũ rĩa thorn melon. Koguo itunda rĩrĩ nĩ kwĩruha rĩreruha no ti rĩru mũno, rĩrĩ nĩrĩo rĩru atĩ no rĩrĩo na no rĩendio. Na ndakorwo ngĩgũtarĩria ũrĩa thorn melon ĩkũraga, thorn melon ĩkũraga thĩ ta irenge. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ndakorwo ngĩkwĩra thorn melon ũmĩhandaga, no ũmĩhande na mĩhari, no ũmĩhande na marima, gũkũringana na wendi waku. No ndakwĩra thorn melon ĩtambaga thĩ ta irenge. Ũrĩa kĩrenge onaga gĩgĩtamba nĩkĩo wona kũrĩa kĩhana kĩnyamũ tarĩ kĩnene ũguo, no rĩu rĩhandĩtwo na mĩhari na thorn melon ciĩna thĩ. Koguo ndakorwo ngĩkuonia nginya wathura gũkũ ũkona thorn melon citũ nĩcio ici, koguo cikũraga thĩ, koguo citirĩ maũndũ atĩ maingĩ. Bata nĩ maĩ, bata nĩ fertilizer na nĩ ndawa. Mũroreri wa Njũng'wa Diaspora Television, no tũracoka, nĩngũcoka mũgũnda-inĩ ngĩkuonia thorn melon ĩkoragwo ĩhana na ũrĩa ĩkoragwo rĩu rĩeruha rĩ ũrĩa rĩhanaga thĩiniĩ. Na hihi rĩ rate thorn melon ndĩkoragwo na cama mũno, no nĩĩteithagia gũthambia thakame, ĩgateithia ũhoro wa gũtheria thakame, gũthambia higo. Koguo nĩ itunda ingĩ advise mũndũ wothe arĩe, na kaingĩ indo ici citakoragwo cama cirĩagĩra gũkorwo ciĩna cama. Rĩu tũkoragwo tũkĩmenya ciĩna benefit, rĩu ona tũgakorwo tũkĩmenya atĩ nĩcirateithia mĩĩrĩ itũ na cigakorwo nĩcirateithia mĩĩrĩ itũ. Koguo reke rĩu njũke nguonie ũrĩa thorn melon ĩhana, o tũgĩkiuga tũkĩrĩa hanini.